Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayore jamba jesomorako utaka koikoronedo ayakanyoba yothakereka niamekerire murakore inya ayore jamba jesomorako utaka koikoronedo ayore jamba jesomorako utaka koikoronedo ikoro ciathe ciĩtagwo iaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayore jamba jesomorako utaka koikoronedo koikoronedo waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota koikoronedo ayũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota koikoronedo wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota koikoronedo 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 ayũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota
ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya, Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra, icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesũ mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku arĩa makwĩhokete, na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ, na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra.
twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai, kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge no tugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ motugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani, ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Jehova Jireh ikara naniĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani. Tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ. Twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ. Tiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarigicĩria na thakame ya Gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma gona aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba cia neme njaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ no nene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgo na ũragũri. No ndĩroimbuthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũũra rĩrĩ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru. Makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ mũthamaki wa thamaki.
we ohotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa mwathani wakwa itura rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete, ndeganĩte na hinya no thamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono, ngaregana na hinya no hoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana, gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa, no we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũra rĩrĩ mwathani no rĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha iguĩrĩra andũ itũra rĩrĩ tha, wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia, ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru, tondũ nĩcio tũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtonga wa itũra rĩrĩ ũrĩa wohirwo nĩ Shaitani, ũthii wa na mbere ũrĩa wohirwo itũra rĩrĩ nĩ Shaitani, nĩ njohorete itũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ riũa. Wĩ Ngai na ngũgwĩta Ngai na ngũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani wakwa. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Jesũ mũthamaki wa thamaki. Njĩra iria ciothe tũgeraga ndĩcitheretie na thakame theru ya gatũrũme. Njĩra iria ciothe tũgeraga tũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku ndĩcitheretie na mwaki wa roho na ngaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngakiria tũnua tuothe twahoi mĩhianano, na ngakiria tũnua tuothe twaruti magongona ma ndaimono. Ngokĩrĩra mũnene na mbũtũ ya mũcukani thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ngaharagania uge wao na ngaharagania mĩbango yao. Kũrĩa mathiũrũrũkĩte ũmũthĩ ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Kũrĩa mabangĩte gũthiũrũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wothe ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndigithũkanĩtie itũra rĩrĩ na mĩhianano yothe, ngarĩtigithũkania na ũhoi wa Shaitani wothe. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha mũciĩ ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndetia araika gũikaria mũciĩ ũyũ, araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa ona araika arũi mbara, marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ohora athuri a itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ohora atumia itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ohora itũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri. Twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani manyitanagĩra na ithuĩ, marĩ mabũrũri matiganĩte ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme.
arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama rĩithia andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua-tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ ĩno ĩnogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo, na ndirĩ na ũndũ ũbangĩte. Njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we Mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro. Twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno nĩ tokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũciinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai, tũririkane nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wohoi wa mĩhianano, na thĩnjĩri na arĩithi arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ. Tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku. Tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia. Twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte, na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo. Tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũrĩithie, tũtungate na ũtũmenyerere. No tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we, menyerera bũrũri ũyũ arĩ we. Ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Meno nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũhonokia, nĩ mũikaria, nĩ mũmenyereri wa ũtũũro wakwa wothe. Ngakorwo ndĩna thayũ mũnene na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Ngai kũmenyerera. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire, ũigue wĩ harĩa ũtungatagĩra Ngai waku, na ũigue wĩ harĩa ũgũkinyĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ũkinyĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa Ngai, ũkinyĩrĩrwo nĩ ũhonokio wa Ngai, ũkinyĩrĩre nĩ kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ rũcinĩ rwega rũrĩa Ngai atũhe, na nĩ mahinda mega marĩa Ngai atũhe nĩgetha tũtũmwĩre nĩ wega, tũgoce Ngai, tũmwambararie, tondũ ona kuona ihinda rĩrĩ, ona arĩa kwa warĩ mũthenya gũkinyia mahinda macio, menya nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo tũkinyĩte handũ haha. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, na Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩ njũĩ we nĩ ũmenyagĩrĩra andũ aku, Jehova tũmenyerere. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia kana ma gũkũgocithia tu, no ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha tu, no ririkane ndĩ wĩra wa moko maku. Mahinda marĩa tũratũũra nĩ mahinda mena ruo, nĩ mahinda Ngai wakwa Mwathani wakwa mena kĩeha, no ngĩaga gũtwarana na ithuĩ no tũtorio nĩ mbara. Ndahoya mũrĩithi mwega ũtuĩke mũthĩgi witũ wa gũtũrĩithia, na ithuĩ twathĩkĩre kiugo gĩaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ndahoya rũcinĩ rũrũ Mwathani, ngĩkwĩra ũtherie kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre mũrĩithi mwega, we Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũthamaki wa thamaki, ũreke gĩthima gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũnyotora andũ aingĩ. Tũrũĩrĩre mbara citũ ciothe, twehererie ũru wa mĩthemba yothe, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũcokeria ngatho mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twarana na ithuĩ tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke tũgĩe karĩko mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgũtũmenyerera, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũtongia maũndũ-inĩ mothe. Tũhe thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũheaga irio citũ cia o mũthenya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndenyihia mũno mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra Ngai ũndirikane na ũndongorie rĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, ĩtĩkĩra Ngai kũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Ndanaingĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte mahinda maya, aya marathikĩrĩria, aya marerorera, na nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu nĩwe ũtũmanagĩra mũndũ. Nĩ thengiũ nĩ andũ aya ũndũmanĩire, nĩ thengiũ nĩ andũ aya ũhete. Aya matiagagaga, matiũrũraga, matikerũraga mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Nĩ gũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku, nĩ gũkindĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩna kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ũtũhete, nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ũhete, nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa ũhete, nĩ tondũ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩega kĩna ũmenyo. Reke gĩthima gĩkĩ kĩnyuo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ũũgĩ ũyũ na ũmenyo ũyũ nĩ ndamagaithĩria guo, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Andũ aya nĩ kũrĩ me mawĩra-inĩ, nĩ kũrĩ me mĩciĩ, no kũrĩ marĩ toro. Ngai na nĩ kũrĩ angĩ kwao nĩ hĩndĩ kũrakĩa.
ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, na ndetĩkia wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ witũ, niĩ Ngai wakwa mwathani wakwa, theria rũrĩmĩ rwakwa, theria meciria makwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndũkarore ũhũthũ wakwa, ndũkarore wonja wakwa, ndũkarore Ngai kĩgongona kĩa ũmũ wa ngoro yakwa. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, igũrũ rĩa mĩciĩ ya andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mao mothe, ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe nao. Arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora, nĩ mohoretwo. Arĩa arwaru nĩ mahonete. Arĩa me mĩnyamaro-inĩ nĩ manyamarũrĩte. Arĩa ahinyaru nĩ mekĩrĩte hinya. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndeiga harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩhoera maruta marĩa andũ aya marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka iria marutaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa fungu la 10 iria marutaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro ma mbere marĩa marutaga, na magongona ma mĩthemba yothe. Tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩra wa moko mao, wĩonanie na wĩra wa moko mao. Reke hĩndĩ ya kũhanda makahanda, reke hĩndĩ Ngai ya kĩgongona kĩa ma ya kũgetha makagetha, nĩgetha makona hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Aya marathime na nyũmba ciao, aya marathime na mĩgũnda yao, aya marathime na maũndũ mao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
nyota werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ti Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ. Thĩ ĩno ĩrĩa tũrĩ nĩ werũ, na nĩ werũ ĩna nyota mũnene mũno. Nĩ werũ wĩna nyota mũnene mũno, na ta ũrĩa werũ gũkoragwo na nyota wa maĩ. Thĩ ĩno ĩnyotete nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ kĩgarũre, nĩ gĩcenjie, no Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Nĩ njũĩ harĩ ũrĩ wĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani, na harĩ ũrĩ wĩna thayũ nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũtwaranĩte wega, na nĩ wega tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ, na nĩ njũĩ nĩ ũrataũkwo, nĩ ũranyitithania, na ũkĩnyitithania kiugo kĩa Ngai ibuku rĩrĩ na rĩrĩ, nĩ ũhotaga kũhĩga mũno, na nĩ ũhotaga kũgĩa na ũũgĩ wa Ngai mũno. Ũguo Ngai akũrathime mũno, na Ngai agwĩke wega mũno. Nĩ njũĩ na Ngai agũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 na nĩ harĩ nĩ tũthomete nĩngũrora hanini, tondũ rĩigaga nĩ nginya 35 na ũhoro ũrĩa tũgũkorwo naguo nĩ nginya 38, no nĩngũtuĩria nĩkĩ kĩratũma haikare ũguo. Nĩtũthomete ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ihinda rĩrĩa agerithĩirio ruo-inĩ nĩ mũthamaki Zedekia, mũthamaki wa Juda, na agĩkorwo athamakĩte mĩaka 10, na hĩndĩ ĩyo Babuloni no akoretwo yathamakwo nĩ Nebukadnezaru mĩaka 18, na no Jeremia wakoretwo akĩgererio ruo-inĩ nĩ tondũ wa ũrathi ũrĩa arathĩte. Ruo rũrĩa Jeremia ageragĩra naruo, ageragĩra thĩinĩ waruo, rwarĩ ruo rũnene. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ndungata cia Ngai iria igeragĩra maruo-inĩ, iria igeragĩra mathĩna-inĩ, na gũtiramakania thĩna ũcio wonagĩra kũ. Ti ihinda rĩa kũrwo nĩ hinya, na ti ihinda rĩa kũgarũra mbaũ, ti ihinda rĩa kũgarũrũkanwo, njiguaga na mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Ti ihinda rĩa gũcenjia meciria, tondũ na wacenjia meciria no ũriuma thĩ ĩno ya Ngai. Kaba gũkindĩria Ngai-inĩ, kaba gũkindĩria wega-inĩ wa Ngai, na nĩ kaba gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Aria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, aria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, aria wega wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Jeremia ndagarũrire meciria tondũ nĩ athinĩkanio nĩ mũndũ gwĩtwo Zedekia, mũthamaki wa Juda.
na korirwo thamakite ihinda rĩa mĩaka 10 ũguo nĩ ikarĩire gĩtĩ wega ũthamaki ũkagacĩra nĩ ikarĩire gĩtĩ wega ũthamaki ũkagacĩra wega Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mahinda maya ariũ na arĩ ithe witũ Jeremia arĩa twĩ kuo na ngwĩraga ndĩtaraga ho tukoragwo tutongoretio nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ngumo Jeremia wa ihinda rĩrĩ nĩ twendete ngumo nĩ twendete igweta nĩ twendete gũtambũrwo Jeremia wa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ ũmwe na reke ndĩhũthĩre nĩ nyendete gũtambũrwo mũno nĩ nyendete kũinamĩrio mũno Bwana asifiwe sana ta njĩra atĩrĩrĩ haha ndĩrethera ngumo ya maũndũ ma thĩ haha ndĩrethera igweta rĩa maũndũ ma thĩ wega wa Ngai nĩ gũtwarana hamwe na niĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra wega thĩinĩ wakwa ũtorania wa Ngai witũ rĩ nĩ ũkũndoranĩria hĩndĩ ya ũgwati yakinya tarĩu korwo Pashuri arĩ mũndũ mwega ndangĩatahirwo korwo nĩ kũnyitĩrĩra nyitĩrĩirio thĩnjĩri wa Jeremia ndangĩathinĩkanirio onake ndangĩathirwo nake mĩaka 70 Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha Ngai nĩ andigithũkania na ngumo cia thĩ na marĩtwa manene tarĩnyonaga mwena-inĩ witũ mabishofu maaposto ũngĩagwĩtwo dadi nĩ mũcirika ayo andũ ũngĩmũgeithia ũngĩagwĩtwo mamu na rĩngĩ nĩ mamu njũru wĩna ngoro njũru rĩngĩ nĩ dadi wĩna ngoro njũru taitũ ici ndiũĩ no wambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa dadi na mamu kĩgongona-inĩ na no wega tondũ nĩ aciaria kĩroho Bwana asifiwe sana ona ũngĩtũngana na mũndũ agwĩte rĩtwa rĩaku nĩ ũkũria kaya ũyũ atoĩ ndĩu koyo atoĩ nĩ niĩ akibishop wa Theophilus Bwana asifiwe sana tondũ kĩrĩa tũracaria nĩ ngumo kĩrĩa tũracaria nĩ marĩtwa na ngumo nĩ Ngai ũrekagĩrĩria gĩtĩo nĩ Ngai ũrekagĩrĩria no ithuĩ andũ hakũrĩmĩra ũrĩa ũrekagĩrĩria gĩtĩo na ngumo thutha wa kũmwathĩkĩra tũrĩmagĩra marĩtwa maitũ ndikĩenda rĩtwa rĩakwa rĩthũke ona ndikĩenda njiguĩke nĩ ndĩragiana na andũ ũkĩmera ũhoro wa ma Bwana asifiwe sana Jeremia akĩigua we nĩ akũrũgama mwanya-inĩ akĩigua niĩ ndikwaga kũratha ũrĩa kũrĩ ndikwaga kwaria ũrĩa kũrĩ ndikwaga kũheana ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩgetha ngĩe ngumo moko-inĩ ma Sedekia na nĩ gũthira arathira nĩgetha ngĩe ngumo moko-inĩ ma Nebukadnezaru na arorete gĩthaka akarĩe nyeki kaba kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ ũrĩa ũrarĩrĩria to gũkorwo nĩ mũhoi wa mĩhianano ũrĩa wendaga kwĩĩtania nake to gũkorwo nĩ mũici ũrĩa wendaga ũtwarane nake na gũkũmenyekana nĩ ũĩ ng'ania na ng'ania Bwana asifiwe sana to koikaine ta devil worshiper na nĩ ũrenda kwĩĩtania nake wĩ mũtungatĩri wĩĩtanie na kiugo gĩkĩ wĩgiritanie na kiugo gĩkĩ gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩ kũgarũrũka na kĩaragĩrĩria mũndũ nginya na korokoro kĩaragĩrĩria mũndũ nginya na irima ithe tuonire mahĩndĩ ma Elisha makĩrĩkĩrĩria kũringa ciama nyingĩ gũkĩra Elijah Bwana asifiwe sana tondũ aheirwo double portion nĩ mũndũ gwĩtwo aheirwo hinya wa Elijah na hinya ũrĩa arĩ naguo kĩama kĩa mũico aringĩire kaburi-inĩ tondũ ngĩtara ciama iria mũndũ gwĩtwo Elijah aringire na iria mũndũ gwĩtwo Elisha aringire
ciara icio ciarĩ maita merĩ, no kĩa mũico nĩ kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩa kũriũkania. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ na amina. Na mwĩhoke Ngai ũrĩa we, mũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kĩrĩndĩ nĩ kĩgarũrũkaga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ciana ciaku no ikũgarũrũke, na ikũgarũrũke biũ. Wone igĩkwĩra igĩrĩra haha. Githĩ tuonire prodigal son akĩgarũrũka ithe? Yes. Akĩmwĩra nĩ negera indo ciakwa, thiĩ ngehang'ie. Negera indo ciakwa, thiĩ ngetũũrie. Negera indo ciakwa. Na indo iria negerirwo athire kũrĩa na maraya. Indo iria negerirwo athire kũrĩa raha nacio. Indo iria negerirwo athire gwĩkenia nacio. Na nĩ mwana. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ Ngai, tondũ mũciari no mũciari. Ihinda rĩa mwana ũcio kũrĩa makoro, ihinda rĩa mwana ũcio kũrĩa makoro ma ngũrwe, makoro ma mũtĩ wa mũkarabi, akira ũguo necokera, kwao mũciĩ no gwathĩnjirwo, tondũ mũciari no akenire, na kwanja maandĩko moigaga amuonire arĩ kũraihu, agĩũka akĩharĩrĩrio nguo njega ya gĩthii na gĩcũhĩ kĩara, na agĩthĩnjĩrwo. Ũguo mwana no akũgarũrũke. Ndũkanehoke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wĩhoke Ngai. Ndũkanehoke arĩa mũciaranĩirwo nao kana arĩa mũikaranagia nao, wĩhoke Ngai. Ndũkanehoke ũcio mũrutithanagia wĩra nake, wĩhoke Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nakuo kwĩhoka Ngai, wĩ mũrĩithi, wĩ mũndũ wa Ngai, ririkana nĩ kũrĩ thogora waku, na nĩ kũrĩ rebo. Nĩ kũrĩ andũ a kũgiana na andũ a mĩtana kũu, na nĩ kũrĩ na andũ a high rank, andũ me igũrũ mũno, maragiana na maguta me igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nũngĩona maguta ma Jeremia makĩgiana na Sedekia na mũthamaki wa Babuloni, mũthamaki wa Babylon, umenye maguta make marĩ igũrũ mũno, lefo igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ndatigithĩirie kũmera inyuĩ no mũrĩkorwo mũrĩ moko-inĩ ma Akalidei. Inyuĩ no mũrĩkorwo mũtahĩtwo, mũrindũrĩtwo. Inyuĩ no mũrĩkorwo mũrĩ atahe na mũgathenga gũkũ, na mũthamaki ndarenda kũigua ũguo. Ndĩrakwĩrire kwĩ hĩndĩ ĩrĩa ikinya, mũndũ agokaga kũnyitĩra mũcingo ndathĩra wega we, kaharĩ ũtiganu na ihinda rĩrĩ rĩa Jeremia kuohererio itingĩ-inĩ, ũbocwo kũrekererio rathi. No ndũkanariganĩrwo nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mikaya wa Imura. Ndũkanariganĩrwo nĩ kwarĩ mũndũ wathinĩkanirio na akĩgũthwo rũhĩ rũnene mũno, na agĩikio kanyũmba kanene kĩa nduma. Na nĩ kũnjĩra maandĩko macio meha ma Mikaya wa Imura. Ndũkanagĩe na guoya, na ndũkanarore mathaga marĩa andũ mehumbĩte ihinda rĩu, tondũ andũ maguoyohagio nĩ thuti njirũ na tai ndune, na makari manene, makari marĩ mĩtũkĩ, mbarathi nene, mbarathi irĩ mĩtũkĩ, na thigari nyingĩ icio nĩcio imakagia mũndũ, hei na nĩ manga mũndũ ũyũ anga nĩ ndaratha ũru, angena hinya. Ngai nĩ Ngai. Mikaya wa Imura amwĩrire wathiĩ ndwĩcoka mũrũ ithe witũ, brother, wathiĩ ndwĩcoka, tondũ Ngai nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ndugacenjie meciria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrona. No tareke ngwĩre, Ngai arandeithagia ũhoro wa greatness ya mwĩrĩ. Muri maũndũ marĩa wĩriragĩria na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ nĩ maũndũ ma gũkũhotithia mbara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Muri maũndũ marĩa wendaga nĩ ma gũkũhotithia mbara roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Ũguo mwĩrĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ. Ndĩrarorire ndĩrona nĩ tũbatiĩ kwarĩria mwĩrĩ ũyũ na tũũkũre, tondũ mwĩrĩ ũyũ ũngĩwarĩria no ũkũre. Ndũngĩenda maũndũ ma gũkũ thĩ, ndũngĩmakio nĩ anene a gũkũ thĩ, na ndũngĩmakio nĩ andũ arĩa marĩ igweta a gũkũ thĩ, ndũngĩmakio nĩ andũ arĩa marĩ hinya a gũkũ thĩ, ndũngĩmakio nĩ andũ arĩa marĩ ũhoti a gũkũ thĩ. Ũngĩhota gũkũra mwĩrĩ ũyũ, ũngĩhota kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ, ũthambio na ũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme, tondũ mwĩrĩ wendagwo maũndũ ma ũkoroku wa thĩ, mwĩrĩ wendagwo maũndũ ma igweta, mwĩrĩ wendagwo maũndũ ma gũthira. Ũyũ mwĩrĩ na nĩguo tũratungata Ngai naguo. Ũguo mwĩrĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũrwo. Ngai tũkũrĩre mĩĩrĩ ĩno, tondũ mĩĩrĩ ĩno maũndũ marĩa ĩrenda nĩ maũndũ ma gũthira. Maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ ũrerirĩria nĩ maũndũ matarĩ kĩguni. Bwana asifiwe sana. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũherithĩkaga. Mwĩrĩ ũyũ menye nĩ ũrwaraga, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo. Ti wa hĩndĩ ĩrĩa tũkoima thĩ, mwĩrĩ ũyũ nĩguo Jesu Kristo akuĩrĩire, nĩgetha warwara ũkahona, na waũthambia na thakame ya Gatũrũme ũkaũtigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Amen. Ũguo Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na mũgĩe na hinya na ũũgĩ wa Ngai, mũtaũkwo nĩ Ngai, na mũtigatorio nĩ thĩ, na mũtikanae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Nĩ njiguagĩra andũ tha, arĩa ũramenya andũ acio nĩ morotetwo. Mũndũ ũcio nĩ muorote, nĩ mwende nĩ ũthamaki wa Ngai, no aikio kageranio-inĩ kanini akagwa. Gũcokera ningĩ kĩgerio kĩu nĩ mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Menyerera tukagwe kĩgeranio o gĩothe, na sana nĩ ndakwĩrire kĩgeranio kĩrĩa andũ magwaga na kĩa finance na kĩa mwĩrĩ gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Ndũgatongorio nĩ mwĩrĩ, tongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ndũkagwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwaka ũyũ Ngai kũrĩ andũ ekwambararia na atũgĩrie mũno, na ndakwĩrire ũguo, na mũrango nĩ mũhingũre. Na mwaka ũyũ nĩ wa gũtwarana na kiugo kĩa Ngai, mwaka nĩ wa gũtwarana na mawĩko ma Ngai. Na ira nĩ ndonire ndũmĩirwo message ngĩrwo Bishop ndũigire mwaka ũyũ nĩkĩ tũreka. Nĩ njĩtagĩra andũ mambe marĩkie kũgweta, tondũ niĩ ũrĩa andũ moĩ tiguo njũĩ. Nĩ thiaga hanini mũgaro na ũrĩa njĩtĩkĩtie na ũrĩa andũ metĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya thĩna tugaga gwĩ thĩna, no hĩndĩ ciothe mĩaka ĩrĩa twanarũga tũrathagĩrwo prosperity, good health, gwĩka atĩa. No ũkoraga wanyitwo nĩ kĩũndũ ũkarĩga ũkakwĩrĩtwo atĩa mwaka ũyũ. Nĩ tũrabatara kũgĩa na ũũgĩ, ũkamenyaga Ngai ũrĩa waragia ũgima wa mwĩrĩ nowe warĩtie ũhoro wa mĩrimũ ũngĩaga kũmwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai warĩrĩirio nĩ Ayubu, na mwarĩrĩirie kũrĩ mũka, akĩmũria gatũrĩ na moko mwaka o makwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki.
anga moko maitu no makwamukira maundu maria mega moiki riria mburi ciathira ri Ngai uria ratuhete cio ti Ngai riria ngamira cia gucokerithia macoki ciathira ri Ngai uria ratuhete ngamira icio ti Ngai anga turi na moko makwamukagira maundu maria mega moiki riria ndegwa cia thenga ri anga Ngai uria ratuhete ndegwa icio ti Ngai ari na rithe witu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha nindirathekirio ni mutungatiri umwe akijira etagirira iguo ria ngwaria mweri 31 na mweri 1 na mahoya ma mweri 5 ngimwira tiga komakona ndire ndiraria ni ngwaria nijetagira kwamba kuigua na ndugeciria ati ni ndi mwa Kenya ati njire uria muroiga njuge guo asa ni ndi ya kigeranio kia mundu tondu ni njui gwitwara mbere ya Ngai ni njui guthikiriria mugambo wa Ngai ni njui Ngai ni amenyaga na ni njui ona we Ngai ni akumenyaga na ni akui uguo uhoro uria ngikira matu nigetha uhe andu ake mahe na ndirakurire hena ruo ni tondu wa unabii wa ihinda riri tondu ciothe iretwo shock prophecy na irakorwo ciorotithitio kuri andu fulani laini nino yo nabii ni nditu wona Jeremia agitengeranio nake ni gwikindira uhoro-ini ni kwimenyerera uhoro-ini na akamenya ndikwaria matuhuhu ngwari uria Ngai witu ekunjira ndigukinyiria kanitha wa Ngai matuhuhu kaba meno ni andu kaba thurwo ni makanitha mothe na thamaki othe athi na andu aria meigweta na njikarage uguo ndi nyiki no wali uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Uguo uthamaki ni ukagirira unabii ungiaga kwaria unabii ungiaga kuratha uria unabii urenda. Na ithidia kwira uhaibu ria Mikaya wa Imura na ni warega riu warega niki kujira maandiko macio meha mai Mikaya wa Imura. Bwana asifiwe sana. Ucio kagirirwo niki ni uthamaki. Jeremia arokerirwo niki ni uthamaki. Bwana asifiwe sana. Uguo unabii ndiragiragia guciria uhoro wa unabii niki ndirakorire unabii ni ukanagirira no thamaki ni ukagirirwo ni thamaki na Ngai ni Ngai na ukagirirwo ni thamaki uria wi kwa ihinda riu no korota no koiga uyu mundu ti mundu wa Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Uyu mundu ti mundu wa Ngai tondu aturathagira o maundu moru. Atwiraga o maundu moru. Atwiraga ni tugutahwo ni muthamaki wa Babyloni. Atwiraga o twimenyerere. Ogo ni Mikaya wa Imura oiga atuticoka. Tutigicoka ithuĩ inyuĩ mwathi bara mutigicoka muthamaki witu ndwicoka. Bwana asifiwe sana. Uguo unabii no thamaki ni gwenda Ngai ahe ugi no menyo menye kihumo kia bara eno tondu to uguo ukorwo andu matarugamite njira-ini ya Ngai hari kundu thamaki wahitaniirie no thinjiri hari kundu thamaki wahitanirie no riithi hari kundu thamaki wahitanirie na unabii ni uhoro kwenda gutwirio na ni gugutwiriria. Bwana asifiwe sana. Ndigetie hanini
Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ akũhotanĩra. Mũtiuge ameni kai mũkomirie andũ a Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 na ngwendaga tũcoke thutha hani harĩa Jeremia 6 nĩgetha tũthome na nĩngwĩciragia twarie ũhoro ũrĩa wĩho na twarie ũhoro wa marũa na twarie ũhoro wa wandĩkanĩri wa indo iria mwanagũra, mĩgũnda ĩrĩa mwanagũra, na nĩnjũĩ Ngai nĩekũndeithia na Ngai nĩegũgũteithia. Na tiga nĩ waganu wagĩire, Ngai witũ nĩatĩĩte maandĩko. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere wega nĩmatĩĩte will. Gũkũ nĩ hĩndĩ irambĩrĩria kwandĩkwo mũthenya ũngĩ na itarũrangagwo mũthenya barigici. Tebabaraigĩte atĩa? Atĩ mwena-inĩ wa mũhuro wa kahũa-rĩ nĩ hang'ania. To kwĩna ki? Rĩu maya kĩrĩ o marũa. The time wathũkia will ya mũciari waku, wathũkia ũtũũro waku. Irumi ingĩ nĩ ithuĩ twĩyethagĩra. Irumi ingĩ nĩ ithuĩ twĩcaragĩria. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ mũthuri angĩhurũka, gũkĩũria atĩrĩ no araragia nake, harĩ kaũndũ aroigĩte, kana kũu ũguo ũgĩetha-rĩ nĩ ũkuona karatathi handũ arandĩkĩte. Na thikũ ici nginya will ĩrakarario nginya nĩ atungatĩri na marũya. Bwana asifiwe sana. Na will ya mũndũ kwarĩria kĩgongona-inĩ ĩyo confirmagwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no ĩhurunje kanitha, no ĩkũhurunje kũnine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo nĩ tũkararagia mũno mũgambo mwarie. Ona ciana nĩ ikararagia mũno mũgambo wa mũciari wao. No cikararie mũgambo wa nyina na no cikararie mũgambo wa ithe. Na hĩndĩ ĩyo wĩna hinya ũgĩkararia mũgambo ũcio, nduonaga tarĩ ũndũ. Na nĩ ũheagwo ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu waheo rĩa mĩaka, tuge waheo grace period ya mĩaka 3, ũkoragwo na hinya mũingĩ, no rugarĩ mũingĩ, no camba mũingĩ, tondũ nĩ wakuma kusimu wa gũkararia. Na Saitani nĩ kĩguoya, no etuaga arĩ ũrũme. Mwathani Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Nĩ kũrĩ maũndũ ma kwandĩkanĩra na nĩ kũrĩ maũndũ ma mũndũ kwaria akaiguo. Angĩkorwo nĩ ũiguĩte ũndũ ũcio na ti mwandĩke, menya kĩu nĩ kĩrumi. Ũndũ ũcio nĩguo wendo ũrĩa warĩ wa mũthuri ũcio, ũndũ ũcio nĩguo wendo ũrĩa warĩ wa mũtumia ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo wandĩkanĩri wa maũndũ ona mĩarie kĩario nĩ wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere thĩinĩ wa raini ya 6 thĩinĩ wa Jeremia 32. Nake Jeremia akiuga ũũ: ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ. Nĩ akinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hingo ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩ, Hanameli mũrũ wa Salumu mamaguo nĩ egũka kũrĩ we. Nĩguo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yamũkinyĩrĩra, yamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Hanameli mũrũ wa Salumu mamaguo, Jeremia ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Hanameli rĩ mũrũ wa Salumu mamaguo rĩ
nĩ egũka kũrĩ we akwĩre atĩrĩ, wĩgũrĩre mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu, nĩ ũndũ we nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra ũũgũre. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩkora Jeremia akĩonio ũrĩa harĩa mbere hatariĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũndũ ũyũ gwĩtwo Hanameli mũrũ wa Salumu nĩ mamawe wa mũrũ wa ithe witũ gwĩtwo Jeremia. Akĩrwo nĩ egũka kũrĩ we, nĩ egũkinya moko-inĩ maku, na nĩ arĩ ũhoro egũkũhe. Na ũhoro ũyũ egũkũhe-rĩ, Jeremia ũthikĩrĩrie. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mwana tara. Ũgathiĩ ũkona kaploti na hau, ũgathiĩ ũgatara mũndũ ũkamwĩra, ng'ania witũ, he handũ ndona tũploti tũrendio 30,000, nĩ tũthiĩ tũgũre twĩrĩ tũnyitithanĩtie, tũhota gũgateithĩka. Ũgathiĩ ũkageria gũthaitha mũndũ ũcio, no 30,000 aracinyua njohi na mũthenya ũmwe. We ũkoya ciringi ciaku 30 kana 30,000, ũgathiĩ ũkagũra kaploti na hau Juja, ũgathiĩ ũkagataga share na hau, ũgatuĩka shareholder wa kambuni fulani. Bwana asifiwe sana. Ũkongerera ningĩ kaploti kangĩ, ũkongerera kangĩ, kahora kahora. Mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre-rĩ, ũkũigua wĩna tũploti twaku 3. Ũyũ wathire gũtara ũkĩmwĩra nĩ tũthiĩ tũkagũre-rĩ, akĩaga kũigua, akĩona harĩ ona mathaa, akĩona harĩ ona mahinda. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Na ũngĩona mũndũ ũroka gũkwĩra angĩkorwo ti gũgũtunya aragũtunya, mũndũ ũroka gũkwĩra ng'ania, nĩ tũgũre kaploti handũ fulani, nĩ tũthiĩ tũkagũre kamũgũnda handũ fulani, mũndũ ũcio nĩ akwendagĩra wega maica-inĩ maku. Angĩkorwo ndarĩ na ũhinga, nĩ akwendagĩra wega. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Hanameli mũrũ wa Salumu, maandĩko ma Ngai maroiga nĩ mamawe wa mũndũ gwĩtwo Jeremia. Jeremia ndangĩonire mũnabii ũngĩ mũtara. Tareke ngwĩre, niĩ nĩ ndaikaririo thĩ nĩ Mai Mathainũ, akĩnjikaria thĩ ta mũciari. Ndiũĩ kĩrĩa onete, na ndiũĩ ũrĩa Ngai amũteithirie. Na tondũ nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ ndungata ya Ngai, no nginya ingĩathikĩrĩirie. Na nĩ wega kũheagwo ndungata cia Ngai iria ciari iramũnyitĩrĩra na mahoya. Akĩnjĩra Bishop, nĩ ndirikana by then tũikaraga harĩa, nĩ tene mũno, tũikaraga harĩa Njatha-inĩ. Ngwĩciria akĩona ũrĩa tũherekire nĩ nyũmba cia gũkombora, akĩona ũrĩa tũherekire nĩ maũndũ 1, 2, 3, akĩnjikaria thĩ, akĩnjĩra na rĩrĩ, no ũremwo nĩ kũgũra mũgũnda harĩa bara-inĩ tondũ hena goro. Ndũkanaigue thĩna kũgũra mũgũnda na kũndũ thĩiniĩ kũrĩa ũngĩhota kũgũra, no thiĩ ũgũre na kũu thĩiniĩ kũrĩa ũngĩhota kũgũra, tondũ no gũgakinya andũ. Mũndũ agũraga harĩa kũhota kũgũra, ndũkanatwarane na andũ ũng'ang'anĩre bara na ndũrahota kũgũra bara-inĩ. Ngĩmũrora ũguo, ngĩmwĩra nĩ ndaigua mama. Akĩnjĩra ndũkanone gwĩ kũraihu, ndũkanone gwĩ kũraihu, tondũ no ũkore mbere harendio 1,000,000 na ndũrĩ nayo, no na hau thutha-rĩ harendio 200,000, thiĩ ũgũre hau ha 200,000. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũthikĩrĩria, ngĩigua kiugo kĩu nĩkĩaingĩra thĩiniĩ wakwa, ngĩigua mũgambo ũcio nĩ waingĩra thĩiniĩ wakwa. Akĩnjĩra na mũgũnda wĩ handũ, mũgũnda wĩna bara ya kũgerera, nĩgetha ũkinye mũgũnda-inĩ ũcio nĩ mũgũnda kana nĩ kĩea. Ũguo ndũgeterere atĩ nginya rĩrĩa ũkona mamirioni ũhote kũgũra Karen, ũhote kũgũra Amboseli nĩ kwendagio ti Safo. Bwana asifiwe sana.
ndugeterere ihinda riu. Ngĩthikĩrĩria na ngĩigua. Nĩrĩo ndathomire kiugo gĩkĩ nĩndonire athĩnjĩri Ngai mangĩaga mũndũ wa kũmarĩria, nĩũkoraga nĩmathĩnĩkĩra kĩgongona-inĩ, na ihinda rĩao rĩa kuma kĩgongona-inĩ nĩũgwĩtĩkania naniĩ, arĩa manaritaya na arĩa manaheo nyũmba cia kanitha makaga gwaka kwao mĩciĩ makorwo na mathĩna maingĩ mũno. No mationire Hanameli wa kũmatara, mationire mũrũ wa Salumu athiĩ amere atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Hanameli na ndĩ mamaguo na ndĩrĩ mũhonoku na niĩ mwana wa mwarĩ wa maitũ, nĩ njũĩ nĩ ũhunjagia na nĩ njũĩ nĩ ũheanaga ũhoro, ĩka ũguo ũthiĩ wĩyethere kaploti harĩa wĩgũrĩre. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Onawe rĩrĩa wĩ level ya igũrũ mũno, rĩrĩa ũrathũkũma mbeca nyingĩ, nĩwonaga nĩ hoka mũndũ wa kwanyu agakwĩra, my cousin, my brother, ĩkatĩrĩrĩ handũ hoto ũrĩa ũnyuaga mbeca ici, gũra kamũgũnda harĩa. He baba witũ wĩ Naroko wĩtagwo Mũchai, my brother, tũgĩtagwo rĩtwa rĩmwe, Mũchai nĩ surname, no ĩkaine Mũchai. Okaga nginya gũkũ ihenya, kanjĩra, baba, na hau haitũ rĩ, he handũ harendio kanyamũ, na anera andũ aingĩ no gũtirĩ mũndũ ũrĩa wamũthikĩrĩria. Anakora anake gũkũ me mawĩra na kũu ũguo mĩkawa-inĩ mĩnene na kũu, akamera mbeca ici mũranyua rĩ, gũkũ rĩ, hĩndĩ ĩyo by then ĩka rĩ nĩ 7,000. Ũrai mwĩigĩre, no tene nĩ ũkoragwo ũtũmĩirwo Hanameli mũrũ wa Salumu waku, nĩ ũkoragwo ũtũmĩirwo mũndũ. Niĩ na njĩta nginya gwake, akanjĩra rĩu rĩ, mbũgũ itiĩkĩragwo kĩondo-inĩ kĩmwe, tũngĩhũranĩrĩra mũno na hau Gĩthũngũri rĩ, nĩ hekũritũha. Andũ amwe nĩ moimire mathi na gũkũ, na arĩa angĩ mathi na gũkũ, na arĩa angĩ mathi na gũkũ. Akĩnjĩra, Marindi rĩ, gũtirĩ na goro, nĩ hĩndĩ kũragũrwo. Thiũguo no korwo nĩ tũĩka twĩrĩ ũhithe na hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na andũ a gĩthemba kĩu. Nĩ gũkoragwo na andũ a gĩthemba kĩu, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũyũ akĩmenya ngũkora mũndũ wa Ngai, ngũkora Jeremia, tondũ nĩaikarire kanitha mũno. Thiĩ ndĩmwĩre ũrĩa ndĩramwĩciria, thiĩ ndĩmũtarĩrie ũrĩa ndĩrenda, ndĩ mamawe, na ndĩmwĩre tondũ sadaka no ũrakĩona mũndũ wa Ngai rĩ, tiga kũrĩa yothe, ndĩrĩagwo yothe. Mũndũ nĩ ũnjũrithagio akĩrutaga wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana we wanakorwo nĩ Hanameli mũrũ wa Salumu, atĩ wĩgũrĩre mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu, nĩ ũndũ we nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra ũũgũre. Gũra mũgũnda ũyũ no ũkũre, tondũ we wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra. Ngoro yakwa ĩraigua ĩkĩenda ũgũre mũgũnda. Nĩ harĩ mũthuri wĩ Hakamakis, mũrata wakwa mũno, ahũraga thimũ ariũ na ithe witũ Hakamakis, akanjĩra, Bishop, ndĩna ploti 2, na ploti ĩmwe ndĩrendia, na ĩno ĩmwe no nyende ngĩendie, na ĩno ĩmwe ũgũrĩre kanitha, nĩgetha wake kanitha na hau. Na ngathi na ngona, na tũthiĩte kuona nginya Reverend Rachel, tondũ ngoro yake rĩ, ĩraigua ĩkĩenda kwenderia kanitha.
ngoro yake ri iraigua ikienda kwenderia mundu wa Ngai na agakwira ndigũgũtenyeria na marĩhie na nĩ ndera ciana ici ciakwa cianake na mamu wao nĩ aigua. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ na Ngai akũrathime mũno ithe witũ nĩ mũthuri mũkũrũ na arĩ mũtungatĩri wa kanitha wa ACK, nĩ retired. Na akiuga ndikũnengerana gwitũ, niwe Ngai arandeithia ngũnengere mũgũnda ũyũ. Thiĩ wethe kĩndũ gĩa kũũkũra ũkĩũkũre. Na wĩ handũ hega mũno. Akanjĩra ũyũ nĩ wa kanitha, kwenderia kanitha waku ũrĩa ũtungataga. Ũyũ ũngĩona na mũndũ ũgũkĩgũra mariganie na kanitha nĩ na thĩna, agagũtarĩria wega, nĩ mũndũ ũrakwendera maũndũ mega, nĩ mũndũ ũrakwendera ũtorania. No kaigua biũ mbei ĩrĩa kũheana hau tiyo ĩna hau. Nĩ aramenya nĩ mũndũ wa Ngai aranengera mũgũnda. Na ũngĩhota kũgũra cierĩ wendie kĩmwe wake kanitha-rĩ, gũtirĩ na mbara. Na twathire mũciĩ wa mũthuri ũcio, nĩ mũĩ kũrathimwo, ti nyũmba ya mahiga, ti kĩ, ũgĩkora kũndũ kwĩna thayũ. Mbũri iria ciĩ kũu kanyũmba ta gaka, ngũkũ iria ciĩ kũu, anjĩraga atĩ niĩ njoyagwo itumbĩ. Ngĩona ũguo kũrathimwo na thayũ wa Ngai na presence ya Ngai, ti manyũmba manene. Bwana asifiwe sana. Kanyũmba ta gaka ũgakora kena mbũri nyingĩ mũno, mbũri ciĩ na hinya mũno. Kenya nĩ tũikaraga na ciana ciakwa tũkera tũtiĩrĩgĩte kũrĩa kanyama, tũkarĩa. Ngũkũ iria ciĩ kũu igĩceracera, ndigũ cia kũnyoni gũtarĩ. Na andũ maneciria kũrathimwo nĩ makari, andũ maneciria kũrathimwo nĩ manyũmba, na ndiroiga nĩ njũru nĩ njega, no nĩ kũrĩ kũndũ ũingĩraga ũgĩciria kwĩna thĩna, ũgakora kwĩna hinya wa Ngai. Na niĩ ndithiaga mĩciĩ ya andũ na kũu nĩ ndathire, na tũkĩrugĩrwo gatubia hau, na kwanja tũkĩreherwo kamũgate hau na tũmatumbĩ tũkĩrugwo hau ihenya nĩ cũcũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra cũcũ maya nĩ ngũrĩa tondũ nĩwe waruga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twekĩrĩrwo kamũgate gaitũ gũka kũiga ĩhĩ, niĩ ndirenda gaka gakwa we, wanjĩke ngũrĩanĩra na atungatĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wanekora onawe ũkĩheo advice no ndwanamĩiyũkia, atĩ wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra ũgũre. Maandĩko makoiga atĩrĩ, nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũka akĩgũra kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Ona arathiĩ agakora Jeremia arĩ o mathĩna-inĩ make motungata. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga Ngai ũyũ wĩra nĩ wa Mwathani. Tũbe tũthiĩ na mbere na ũhoro wa Jeremia. Nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũka akĩgũra kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Athiĩ rĩrĩa thĩna-inĩ na rĩrĩa muohe, rĩrĩa thĩna-inĩ, rĩrĩa ruo-inĩ, nake wambĩrĩria kũratha maũndũ make. Ũyũ arona kuohwo na kũgiywo nĩ Sedekia, nake arona kwambarara. Arona kwambarara, arona gũtũgĩra, arona mũndũ kũgĩa mũgũnda, nake tũkiugia gĩake kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kĩo tũmaone andũ aingĩ magĩkũmĩrĩria, rĩrĩa mbara ĩ nditũ-rĩ, nĩguo irathimo ciũkaga. Nĩ maandĩko, andũ acio matikoragwo makĩhĩtia, makoragwo makĩhũthĩra kiugo kĩa Ngai, ona ingĩ nĩ matangĩkwĩra harĩa kiugo kĩrĩ, kana makwĩra nĩ mũnabii ng'ania wekire ũguo. Rĩrĩa ohetwo-rĩ, nĩguo agũrire mũgũnda, nĩguo atwarĩirwo mũgũnda, na hĩndĩ ĩyo nĩ muohe kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana ndungata na ngombo cia Ngai. Nĩkĩ mũkiririo gũka mũkomire? Hihi ũkĩraio na inyuĩ nĩ mwakoma mũno. Mwathani arogocwo. Haleluya. Amboseli ni mbuga ya wanyama.
nĩ ndona nĩ mũheire maandĩko John Kalongo, 1 Kings chapter 22 kamuhari ga 17. Good. Nĩ ndona nĩ mũheire wega, Ngai amũrathime. Nĩ ngũrĩtie ũhoro wa Mikaya wa Imura. Nyendaga kũũria kaigua kana andũ nĩ maranyita. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ rĩrĩa agerera mbara-inĩ nĩguo arerirwo irathimo. Rĩrĩa mũndũ agerete hatĩka-inĩ atĩ rĩrĩa kĩgeranio kĩanene harĩ ndũkamake. Kwĩ mũndũ nderire kiugo gĩkĩ ngĩmwĩra mahinda marĩa Jeremia anyitĩtwo nĩ Sedekia rĩ, nĩguo atwarĩirwo mũgũnda wa kũgũra nĩ mamawe. Akĩnjĩra Bishop macio ti maandĩko. Akĩnjĩra Jeremia ndathoma handũ atwarĩirwo mũgũnda agũre. Niĩ ndibicanaga na kwĩra ndibicanaga. Ngĩmwĩra thiĩ thome Jeremia 32. Wona ũhoro ũcio nĩ ũgũka ũnjĩre. Rĩrĩa ũgerete ruo-inĩ na rĩrĩa ũgerete ũgwati-inĩ nĩho kwambararĩrio gwaku kumaga. Jeremia kĩhingo-inĩ, thĩna-inĩ, ruo-inĩ na arateng'eranio nake nĩ mũthamaki. Nake mũndũ wa bamĩrĩ yao nĩ oka. Wĩ mwega mwana wa mwana wa maitũ, kana hihi akĩrĩ wa brother yake. Wĩ mwega my son. Ndoka gũkwĩra nĩwe wĩna kĩhoto gĩa gũkũra mũgũnda wakwa ũrĩa wĩna harĩa, na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kwĩyoera mũgũnda ũcio, na nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũririkanĩrwo nĩ Ngai mũgũnda-inĩ ũcio. Kwa njĩra mwana nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra. Ũguo rĩ, mũndũ nĩ arorete akona andũ arĩa angĩ rĩ matirĩ na ihoto cia gũkũra mũgũnda ũyũ na matingĩhota. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tarĩki tũcokere kamũra-inĩ ka 8. Nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũka akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. O ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yatariĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha, o ũcio ũrĩ Anathothu kũu bũrũri wa Benjamin, nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũũgũra. Bwana asifiwe sana. Kĩhoto gĩa kũũgũra we mwene, kĩhoto gĩa kũũgũra nĩ kũndĩ, nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũũgaya nĩ gĩaku, o naguo ũhoro wa gũgĩkũũra no waku, tondũ ũcio kĩwĩgũrĩre we mwene. Ugai ameni. Hĩndĩ ĩyo ngĩmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yumĩte he Jehova. Tondũ haha nĩ ekwarĩirio nĩ Ngai thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, na haha mamawe nĩ oka ateng'erete, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũtonga genuine wa andũ a Ngai. Rekei ndĩmwĩre, to nginya mũhothe acirika ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩgetha mũtonge athĩnjĩri Ngai. To nginya mũhothe ciana iria irĩ nda ya manyina nĩgetha igongona irũgame. Inyuĩ arĩithi na hoi Ngai, Ngai nĩ atũmanaga mĩena yothe na yumaga rũhuho, indo igagũkorwo hau, indo igagũkorwo hau, mĩgũnda ĩgagũkora mĩena yothe na yumaga rũhuho. No kerwo nĩ mũndũ ũcio nĩ igongona rĩakwa rĩa mũgũnda wakwa, wakĩre Jehova Ngai kĩgongona. Ndũnahang'a, ndũnaitithia thakame ya mũndũ, ndũnahenia mũndũ, ndũnaiya mũndũ. Ariũ na ithe witũ, tungatai Ngai ũrĩa we ena indo ciake. Ndirabatara gũkũhenia nĩgetha atĩ ũheane kĩndũ fulani. Ndirabatara gũthiĩ maru-inĩ. Ngai wĩra ũyũ nĩ waku. Na tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, wĩgocithie naguo. Njĩra ikahingũka, Ngai agatũmana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana.
atĩ nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũgaya, nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũgũra. Jeremia akorererwo ũtungata-inĩ nĩguo kiugo kĩhinge. Andũ arĩa Ngai endete amaheagwo na rĩrĩa makomete. Bwana asifiwe sana. Tiga nĩ handũ hanini ndonire kwagarũrwo nĩ andũ fulani. Hau nĩ tũrĩthoma ihinda rĩakinya. Ndini nĩ nditũ, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, na niĩ ingĩkĩgũra mũgũnda ũcio wa kũu Anathothu, o ũcio wa Hanameli mũrũ wa Betha. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10. Ningĩ ngĩcoka ngĩkĩra thaĩri marũa ma ũgũri wa gĩthaka kĩu, na ngĩmacinĩrĩra rũũri rwakwa. Ningĩ ngĩĩta aira a ũhoro ũcio, ona ngĩkĩmũthimĩra mbia icio na ratiri. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua andũ a kĩgongona gĩa Theophilus, tigaga kũgũra mũgũnda hatarĩ maandĩko. Tigaga kũgũra mũgũnda mũtandĩkanĩire na mũndũ. Etia document. Rũmĩrĩra the right procedure. Etha wakiri akwandĩkĩre agreement, mũsainanĩre. Noigua nginya haha harĩ na aira. Bwana asifiwe sana. Ũcoke ũrĩhe mũndũ mbeca ciake, na ndũkahane itonga cia itũũra rĩanyu iria cigũraga mĩgũnda ya thĩni, handũ ha kũmathimĩra mbia ciao ciothe. Noigua Jeremia amũthimĩire mbeca ciake ciothe na ratiri ũrĩa ciagĩthimagwo hĩndĩ ĩyo, akĩnengerwo. Ũkonaga wenderia mũndũ mũgũnda, agatua nĩ ona ihinda rĩa gũkũherithia. Na nĩkĩo ngwĩciria watho wokire ũgĩũkĩrwo 90 days, ũkorwo ũrĩkĩtie mathirĩ mothe nĩgetha ũnengerwo document. Mũndũ agakũnengera 4,000, 3,000, na nĩ mũgũnda mwendanĩirie wa mirioni 2. Ũcio akĩrĩ mũici, ũcio ũbatiĩ kũmweherera. 300 atĩ na ndona ngerere haha nyuĩ nĩ oige thiri-inĩ gatibuthaga. Nĩ kabuthaga, nĩ harĩ ũngĩnengera na thimũ imwe cia gĩkũyũ ndĩramwĩrire ikamenyererwo. Wagũrirwo mũgũnda nĩ mũndũ kana wagũrirwo nyũmba nĩ mũndũ, no arenda kũmĩrĩha ũrĩa ekwenda. Gethiri-inĩ gatibuthaga, ndona ngerere haha ngũnengere ciringi 30 ciĩ haha na nĩ mũgũnda wa mirioni 2 ũkanengerwo 3,000 rũcinĩ. Ũkoiga ũcio rĩu nĩ amba gũkirakira. Maandĩko nĩ maregete. Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩra tha, na we waneka ũguo kũgũra indo ũru, gũraga indo ũrĩa ciagĩrĩire. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ mahatĩkaga nginya njungwa bara. Nĩ mbia cigana icungwa? Threadia 50 customer. Threadia 25. Atĩ tondũ nĩ ũĩ kũhatĩka. Atĩ nĩ njũĩ kũbagainaga nginya macungwa bara. Nĩ roho wa kũhatanĩrĩria. Nĩ roho wa kũhatanĩrĩria. Rĩngĩ ũkoragwo thĩinĩ waku. Ũgathiĩ harĩa tũgũraga rĩngĩ tũcati harĩa ha Mr. Mbũrũ harĩa Maranda. Ũkaigua cati ĩno arakwĩra nyendagia 4,000. Hagoka mũndũ, ici tũgũraga 5 na haha kĩanda. Ici tũgũraga 5 na haha kĩanda. Na nĩma na rĩu
ukigirire guku ki githiti na ukienda ukigura icio cia matano tiga guturithia mundu ngoro wendia-ini na uguri-ini menyerera rurimi rwaku ugathie hangi tatumia Ngai amurathime wapendwa Bwana asifiwe atumia ni hindi marahonokire ya Theophilus kwĩ ndi mathia botiki ciambĩrĩria wega kũingĩra Kenya agekĩra skati ici igĩrĩ na agekĩra rĩima nayo igũrũ akahingica mũirĩtu wĩra akahingica mũirĩtu akoima nacio na rĩngĩ kũgũra kablaũci ka ngiri na enda gũkagũra 100 tũtũ na gũkũ bara-inĩ tũkĩendagĩrio 100 thiĩ na kũu bara-inĩ tiga kũgia andũ koguo ikoimaga 100 nduthi woe gũkũ ũkĩgĩrire kĩ ũngĩkorwo nĩ thogora wa cai ũrĩa umaga harĩa tiga ũtinde ũgĩthiĩ kũgia mwendia ũrĩa ũrendia cai ciringi 50 na ũrĩa ũrendia cai ciringi 10 thiĩ direct harĩa he cai wa ciringi 10 tondũ wĩ mũhonoku nĩgetha tiga gũtuĩka kĩgio kũrĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ni kũrĩ andũ mekĩgio mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrero nĩ Stephen atĩ moigaga mũracio mũracio mwatatĩra kweli nĩ mũĩ ũrĩa moigaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na haha nĩho mĩgambo yũkagĩra ya mĩgũnda. Ũkona mũthuri nĩegaya noiga mũtumia wakwa ngenda mũtikana mũgie kwanja kũrĩa kũrĩ na step mother na step son and daughter mũtikana mũgie nĩ mwaigua nĩ mwaigua family ya Nding'uri nĩ twaigua mũtikanagie Recho ũrohetio hinge ritho na indo mũtiethete nao na indo ciaku no uhe mũndũ ũrĩa ũkwenda to nginya hĩndĩ yanyu family no mandĩko thĩinĩ ibuku rĩa Korinitho nĩ rĩtĩkĩrĩtie ũteithie your brother ũngĩkorwo wĩna ũtonga mũnene na ndũrarora mũrũ wa thoguo ndũramũrora. Bwana asifiwe sana. Nĩ wagagĩrwo kĩene ũtonga ũcio. No nĩ gũkĩrĩ andũ nao mendaga gũkorwo no njahi kĩũmbĩrĩre. Rĩu haha nĩho mandĩko moimaga. Haha nĩho mĩgambo yumaga. Haha nĩho kwandĩkanĩra kumaga. Haha nĩho kũiguanĩra kumaga. Na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndwanona atumia mananyitwo supermarket mahithĩte maguta gũkũ. Nĩ harĩ mũndũrũme ũmwe wanyitirwo akĩiya mabuku ma ciana. Mwene supermarket iyo nĩ angenirie mũno. Oigire aiya mabuku ma ciana cithi gathome nĩ mwekũiyaga mũrekererie ina mũmunengere mabuku macio na mũtikamwandĩke blackboard-inĩ ĩno ĩkĩragwo andũ kana whiteboard atĩ wĩmenyerere ũyũ nĩ mũici. Mũthuri ũcio njĩrire gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndekererie mũndũ ũcio tondũ ciana thomithagia cia ndigwa na ciana cia maithe matahotaga kũhang'ĩra ciana cia ũyũ wahang'a ona ũkĩanjie etha tigiti. Bwana asifiwe sana. Ndinenda kũmenya kana okire magũrũ kana okire. Nĩndathekirio mũno nĩ reasoning ya mũtongoria ũcio. Etha tigiti ataimana na andũ akwa wĩra oya mabuku na nĩ mabiũ aiyĩte mabuku marĩa mandĩkĩtwo list-inĩ
naca kwa muhuko arĩ na kĩbao gĩa gũcoka mũciĩ. Ũici ti mwega. Ũngĩathiĩte wĩyarie toko nĩũngĩonete mabuku macio ona ũtegũtinda ũgĩkĩgerera njĩra ĩyo nditũ, no rĩu agĩgĩkora nake mũndũ ũgĩkuohanĩra. Bwana asifiwe sana. Ona tiga nĩ tarĩ gwathũkire. Tene ũngĩakũrire irigũ rĩa mũndũ rĩrĩru igũrũ mũgũnda tene, matukũ ma tene, ũrĩe ũikare hau ũrĩe na ndũgakue, nduoragio. No rĩu thĩna wa ũmũthĩ ũtemaga na ũgatema atĩ nginya na ng'ombe nĩ hũtu-ĩ, ndeciria ndeme ngue nginya mũramba. Na nĩ kũiya, nĩ kũiya ũraiya. Ũngĩathiire ũkore irigũ nĩ rĩru, ũkahũre merĩ ũrĩe na ũtige makoro hau, muone gũkoige ũyũ ũrĩ nĩ mũndũ uma mũhũtu, Ngai mũrathime. No rĩu ũmũthĩ ũrakuĩra ũgakuĩra nginya mbũri ciaku nginya macoya. Rĩrĩa rũĩra igũrũ, aya matirĩ na wĩra nacio, ũkarĩa ũkahũna, ũgatema mũramba ũkoha na macoya ũgatwarĩra mbũri na mũramba ũgatwarĩra ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũhonokie. Kubagain kuhatĩrĩria mũndũ atĩ ũmũhatagĩrĩrie ĩkoragwo arĩ mũgiro. Ona nĩ akuna rumana nĩguo marĩraga rĩ. Ici nĩ itonga iria irĩraga. We maithori nĩ moka nĩguo meranaga raini-inĩ. Maithori nĩ moka katrĩrĩ, wĩna waru cia kacuku, maithori me haha. Ui ndũkanderie reke nyambe ndĩkie na customer ũyũ, na nĩwe ũrerwo customer. Onginya ũkagucia ĩrie watekaga nginya waru ciĩ kacuku-inĩ. Kacuku kamũrendia atĩa? Ciringi 40. Nĩ ũkuoya 15 na kwanja andũ arĩa me ngari nĩo me mĩtugo ĩyo. Nĩgetha wĩtigĩrwo, ndũretigĩrwo nĩ mũndũ na ũtonga waku. Rũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tĩa biacara ya mũndũ ũcio. Onakorwo nĩ nyanya arĩte ikũnia-inĩ, mĩtĩe, tondũ nĩ maitho maku mona nyanya icio nĩ njega, ko ũrenda kũheo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai ahonokie andũ othe arata Ngai o harĩa marĩ. Ũkĩgũra kĩndũ gũraga na ngoro theru, gũraga na meciria mega, ũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũcio, na irio ici igathiĩ igakwagĩra. Nĩkĩo gĩtũmaga wona ingĩ mwagũra mũgakora nĩ mbuthu, na itirarĩ mbuthu, irathecirwo mboco ũtukũ nĩ Ngai, tondũ ũratigire mũndũ ena na maithori. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ njũĩ kũbagaini niĩ ayayayayayaya ũĩ gwetha kĩrumi, tondũ nĩ kwenda kũhatĩrĩria. Ariai mũiguana, we ĩno nĩ 500, andinĩria kanyamũ we akĩrehe 450, sawa. Ko tangĩenda kwandĩka no nawe ndũngĩenda kũheana wĩra, mbeca ciaku ndũngĩenda iru ciandĩke mũndũ ũngĩ na ithomithie mwana ũngĩ. Ko tamenya rĩrĩa ũragũra nyanya icio kana gacati kau. Bwana asifiwe sana. Gaka kũroraga nĩ karĩkũ ndaririkana nĩ gakuma kũrĩa kwa Gertrude Bucicira. Rĩrĩa rendia gacati ta gaka, arathomithia mwana, ũngĩthire street-inĩ, arahe mwana irio, ũngĩthire kũrĩa mabuba-inĩ. Ũguo nawe nĩ watuĩka ũteithio kũrĩ bamĩrĩ ĩyo, na nĩ wandĩka na wĩra. Wandĩka mũndũ ũcio wĩra, rũciũ ndakanoga nĩ gũka hau, tondũ nĩ agũrĩirwo indo ciake ciathira, ciana ciake nĩ ciarĩa, nĩ arĩha nyũmba, ciana ciake nĩ ciathoma, ciana itinathiĩ kũrĩa mabuba. Waruta wĩra mũritũ mũno, na ciringi 300.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũkũrora haha ũhoro maũndũ merĩ, ũhoro wa will ya kwandĩka na ũhoro wa will ya kwaria. Rũciũ rũcinĩ tũkanyitanĩra nawe tũkĩrora ũhoro wa will ya kwandĩka na ũhoro wa will ya kwaria. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ will ĩtarĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ atindanie nawe na araranie nawe na ikaranie nawe na akũgitĩre na ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ, ũtuĩke ũteithio kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Tiga gũtuĩka ruo kana mũndũ wa kũhatĩrĩria thĩinĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kuma kusimu, na ndatharũrũkania setup ciothe cia saitani cia ikuũ cia andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra mĩbango yothe ya saitani igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie no nginya ũkinyanĩre. Ndaria kĩrathimo kiumagara no kĩhũndũka wĩra-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka, igũrũ rĩa sacrifice, igũrũ rĩa tithe yaku, igũrũ rĩa first fruit yaku, maciaro maku ma mbere ma mwaka ũyũ marĩa tũrutaga mweri ũyũ. Ngai ũyũ arokũrathima arĩa mehokekete na arĩa mahĩtũkĩte kĩgerio ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai aromũrĩithia na amũmenyerere. Thayũ na gĩkeno kĩroge igũrũ rĩaku. Ũrotongorio nĩ Ngai, ũrorĩithio nĩ Ngai, ũromenyererwo nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũtigũkĩnyitanĩra hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa rĩathani rĩa gũcumĩkĩra. Rĩathani na ndũkanaigĩre mũndũ kĩgenyo, au nĩho tũrĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na nĩndakora message nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa ira, ũhoro wa ndũkanaigĩre mũndũ kĩgenyo, na andũ no marathiĩ na mbere na gũconfess, na ngakĩra Ngai nĩ thengi. Ndũkaigue thĩna kũnyandĩkĩra message inbox YouTube-inĩ yakwa, I mean WhatsApp-inĩ yakwa, nĩ tũkwaranĩria. Nĩ kũrĩ maratũma audio, kũrĩ maratũma na mũndũ agetangatha wega, tondũ andũ aingĩ magĩtũma audio. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ ndĩ audio-inĩ, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa mũraragia, no njage gũkũririkana wega. Njĩra tiga kũnjĩra mũtumia, njĩra njĩtagwo rĩrĩ, Rachel Wangari wa Kuria. Nĩ tũraririe ũndũ mũna ndarĩria wega. Bwana asifiwe sana. Na tiga gũtengerio nĩ bundles. Ĩkĩra bundles cia kũigana na ũgatiga kũnyandĩkĩra flashback. Aya andũ manyonagia ũhoro Steven matĩkaga flashback magacoka magakũherũga. Na rĩrĩa mũndũ arakũherũga no ahũrĩte na thimũ yake atengeragia, no rĩrĩa wamũhũrĩra akarelax. Wĩende nawe tiga kwĩhũthia no tige kwĩira. Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũtinde wega. Thank you.
mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai